Nyumba-inĩ ya kũiga akuũ ya Mashujaa mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo thabarĩ yambĩrĩirie ya kugĩra ũhoro General Francis Ogolla ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ. Mwĩrĩ wake ũgĩkuo nĩ ngari ĩno ya kĩmbirarũ ĩrĩa ĩhũthĩkaga na ũkui wa matharaita, kuona nĩ abithaa wa thirikari wa ngathĩ ya igũrũ, na ngari o teno nĩyo yakuĩte mwĩrĩ wa president wa kerĩ Daniel Moi ona wa president wa gatatũ Mwai Kibaki. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex mwena wa Lang'ata kũrĩa igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio gũkũ humbĩtwo riri nĩ makiri ma maabithaa a mbirarũ kuma honge-inĩ ciothe ithatũ rwa maĩ-inĩ, rwa thĩ nyũmũ na rwa rĩera-inĩ rũrĩa Ogolla akoretwo agĩtungata naruo atanatuĩka mũnene wa mbirarũ. President William Ruto, munini wake, mũtongoria wa mũng'ethanĩro, speaker wa bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate na mũcirithania mũnene megũikarĩte njukua-inĩ ĩmwe, na kuo gatagatĩ wa kĩharo gũkĩambwo hema ĩrĩa ĩgũikarĩtwo nĩ andũ a hakuhĩ a bamĩrĩ na atongoria a mbirarũ a ndini. Mwĩrĩ wa General Ogolla ũkinyire kĩharo-inĩ mathaa ma mĩaraho ũrangĩrĩtwo nĩ maabithaa a mbirarũ arĩa nĩ a gĩkĩro kĩa Major General magĩtongorio nĩ Major General Jeff Nyaga. Ithandũkũ rĩakinyio kĩharo rĩkuirwo na gakari gaka na rĩaigĩrĩrwo matharaita na matonyo ma ũmbirarũ arĩ nĩ hamwe na ngũbia ya kĩrauni na iratũ iria arekagĩra. Na ũruru ũyũ wongererwo nĩ ngoga mwanya mwanya iria General Ogolla aremathĩirio ũtungata-inĩ wake wa mĩaka 40. Igongona rĩrĩ rĩgũbangĩtwo na matĩna matatũ na rĩambĩrĩria na mitha na mahoya. Gacumbĩrĩ ka igongona rĩrĩ kauma mĩtaratara ya itĩo cia kĩmbirarũ kugĩra ũhoro mũmbirarũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũregwatĩire ndebe 4 na ũrakuire arĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra bũrũri. Mũtaratara wa mbere uma ũrĩa wa gũthoithĩrwo nĩ maabithaa a mbirarũ ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkira kwa ndagĩka 1. Ithoitha rĩngĩ rĩarũmĩrĩra ta rĩrĩa rĩtabanagio nĩ mbirarũ makĩinĩkĩrĩria mũthenya arĩ ta rũri rwa gũtiriha thabarĩ ya gũkũ thĩ ya General Ogolla. Mũtaratara wa kũgucĩrĩria makĩria uma ũrĩa ũĩkaine ta Missing Man Formation kũrĩa ndege 4 cia kĩmbirarũ ibĩrĩrĩkirio rĩera-inĩ, no ĩmwe ĩkĩoneka ĩgĩtigithũkana na mũthabara wa iria ingĩ na gũtiga bathi rũrũ rũrĩ ta rũri rwa kuonania harĩ na ithenya rĩtigĩtwo. Igongona rĩkĩrĩkĩrĩra na itĩo cia kũrathũkĩrio mĩcinga ũmwe 19 ĩrĩa ĩtwaranire hamwe na rwĩmbo rwa bũrũri. Thutha ũcio mwĩrĩ wacokio ngari-inĩ ĩrĩa ĩkũũrehete ũgĩetererio igongona rĩa mathiko mũthenya wa Kiumia. Ũgemu ũrĩa wĩyondanĩtie igongona-inĩ rĩa kĩmbirarũ rĩa kugĩra ũhoro General Francis Ogolla nĩ wĩira wa atĩ ararĩ mũmbirarũ ũratĩĩkĩte na wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrehotorete gũtungatĩra bũrũri wake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.